Kanitha wa ACK rĩu nĩ ũyũkĩtie kĩbarũa gĩa gũtambia kĩhunjio kĩa ũhandi wa mĩtĩ, ũndũ ũrĩa mũthikabu mũnene Jackson Olesapit augĩte atĩ nĩ wambĩrĩirie gũkorwo na uumithio, tondũ gũkinyĩria rĩu etĩkia mahandĩte mĩtĩ mirioni 3 na itanya nĩ kũhanda makĩria ma mĩtĩ mirioni 15 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 yũkĩte. Kwa sababu yale vitu tunatengeneza na kuchuma katika ardhi Mungu alituwekea, badala sisi kufanyia kazi ambayo ya kuboresha, tunatoa kwa ajili ya utajiri wetu na urembo wetu, na tunatoa kwa sababu ya kitu kimombo wanasema self-comfort, mpaka dunia ikawa discomfortable. Kama nyumbani tuwele na hiyo mwito, wakati huu tujitayarishe kupanda miti. Tumeongea na Sarada na Kenjen na wengine, wako tayari kusaidia makanisa, mashule, yale anahitaji miti. Agitongoria igongona rĩa mahoya mwena wa Karura kaunti-inĩ ya Embu, mũthikabu Sapit nĩ orĩtie aikari a mbere mateanĩrie mũtugo wa gũcina makara hatarĩ na kĩharĩro, akĩnyitĩrĩra atĩ mũtugo ũyũ ũratheremia ũtemi wa mĩtĩ kũndũ kũrĩa gũkoragwo na ũnyihu wa mĩtitũ na kũgakorwo na riũa ihiũ kwa ihinda iraya. Tujaribu teknolojia mpya ambayo itatusaidia tupunguze kukataji wa miti kwa sababu ya makaa, maana sasa kuna njia mbadala ya kutumia vifaa vingine jikoni ambayo si lazima iwe ni makaa na kuni. Nimeona sheria ya Tanzania na miti iko very strict. So again, we call upon the national government to consider reviewing the Environment Act. Tupate ya kwamba waweke sheria ya mtu akikata mti awekewe adhabu iko juu kidogo, kwa sababu tunangana tunapanda miti, wengine wanaingia kwa kuharibu mazingira yetu. Sapit ongereire atĩ thirikari no yage kũringa kĩama kĩa gũcokia thĩ thogora wa irio na wa mũtũrĩre na ihenya rĩrĩa Akenya mangĩenda, ĩndĩ nĩ ũndũ ũngĩcenjio nĩ arĩmi na marabatara gũthondekerwo rĩera rĩa mbura, na mũbango ũyũ ũgũkinyanĩra Akenya metĩkĩra kũhanda mĩtĩ na gũcokia riri wa mĩtitũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ihumo cia mbura na njũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na ile tunazakusa chakula kila wakati ni maji kupitia mvua. Kwa hivyo mazingira yetu, we must reclaim back our environment by way of planting trees. Mambo ya kilimo tutawafunza kama vile watu wa zamani walikuwa nafunzwa, ndio tuweze kupandilisha mambo ya janga la njaa na mambo ya upandaji wa miti. Igogona inerere, ciana ngiri igĩrĩ nĩ citonyetio brigade-inĩ ya kanitha ũyũ, ũtongoria wa kanitha ũkĩnyitĩrĩra atĩ rũciũ rwa ndini ya ũkristiano rũrĩ harĩ ũreri-inĩ wa ciana iria cikuhĩrĩirie kanitha, na aciari matarĩtwo mateithĩrĩrie kũnyitithania gĩthiũrũrĩ kĩa ũreri na njĩra ya gũthondeka rĩera rĩega rĩa mĩikarĩre ya ciana ici cirĩ mũciĩ. Ngĩribotera Inoro TV. Jeta kuwa waweru wanyabura.